Kuringana na mwene irima riri ria mai Paulo Njihia wa Ithaka, onira mundurume umwe aingira gwake na kuhingura irima riri mbere ya kuikia thiini, kuria kuona uguo augire mbugweta na guteithio kuruta mundurume uyu irima-ini riri rina uriku wa fiti 70. Gucine ke mwendo wa thaigirire ni hokire mwanake katirika medigate ya area haria mbere na ni ndamuria no agitoka ingira giki ndona hanyukite irima-ini agitindika higara ni nguthuka haria riri akorwo ni ingereke ni haruka irima iguo kigeria kuruta kiruto ndagikorwo ni agithire. Riu memba umwe wa mutaratara wa nyumba 10 augite ni manyitanire kugeria na njira ciothe kuruta mundurume uyu irima-ini riri. Rĩrĩa nyitire riboti nĩ njũkire gũkũ kwa mwarĩ wa maitũ. He mũndũ tũkoragwo tũhete ũikari aikaragie mũciĩ, ahũrĩra thimũ anjĩra kwĩna ndeng'era na ihenya, ndoka njĩra kwĩ mũndũ weikia irima. Ndamũria ekĩrĩte nguo anjĩra na mũbuto wa njini no ndanamenya nũ. Cibu nĩ ahũrĩire thimũ ũguo nĩ ekũhotete kũhũrĩra cibu thimũ na twagicoka twakigeria andu age itura na magiuka na twagitha misi cia kumuruta tukugeragia kumunyita na huko agateguka no ndeka mwisho ri ni twahota kumuruta twakora niki mwana kia jirani. Nake muikari umwe wa Maitha Muthama nyamenererie itua ria mundurume uyu akiongerera kuga ati ikuo cia kwiruta muoyo ni ciongererekete na gikiro kinene, imwe ikirikana ni ikuo cia kwiguirira tha kana ngucanio cia manyumba na uguo kuria uthuthuria mana gwikwo. No muthi ni turahangaika muno tondu muthi he umwe witu ikire giko ni aikirie irima mwanake munini muno na itura riri ria Moro. Maundu tamani makoretwo makioneka kwiikia irima kwiita na aria angi nginya kuragana. Tariu juzi he muthigari rathire mutumia yake na mucinga. Nguhoya aciari muno ta suluhisho twaririe ciana citu muno tondu ndirona ta yuthi tuguthira riria mena mathina reke tukamanyitaga mbaru ona no tu institutions guku Moro iria cingikorwo train youth mamenye bata wa miturire yao. Makiaria iguru ria mundurume uyu aikaria aya ni matariirie ati kwa ihinda ria thiku 2 hituku ni maronete atari na ugima mwega wa meciria. Gukiri uguo aikaria aya ni mambikite ihoya magikumithia ciiko ta ici. Baba, roho zetu Baba hazijaridhika maana ya yale yaliyotokea Bwana. Lakini tunajulisha shetani ya kwamba asikilize na asikilize vizuri. Hana nafasi katika maisha yetu. Hana nafasi katika maisha ya watoto wetu. Hana nafasi katika kijiji chetu. Katika jina la Yesu. Kinyume chako Bwana. Maana Baba tushindanie Mungu. Mwiri wa mundurume uyu ni utwaritwo mucini waku wa Molo sub county. Ngiribotera Gikuyu Hwaini, njitagwo Zipora Kariuki.